Rege muno mwiroreri witorege haria hothe uri tukinya mbere na ndereti ya uteti na utongoria bururi-ini tuna mweshimiwa Wainaina wa Jango ni mubunge Thika Town thini wa county ya Kiambu. Mweshidire rogoria tiriri ni mundu utaregwa taritwa no arege ikaraga ngoigwa he ndu amekiragira matawa mabara wadire atia ya leo nzahanyukanite muno ndu campaign muri ni bahire giti twikare thi tufange wira farafara cia ngoigwa tuima puega ngoigwa igedi tima iyo ti ure turathia twekira gitingi haha wakora na kionge ni oka ekira geke o hautu na farafara cia ngoigwa ni nyingi muno itari na thitima itu ka twikundi ndenda maundu ma mothe ma ngoigwa ri ya thina wa ngoigwa ti o matawa ma farafara thina wa ngoigwa ri ni maundu maingi muno mathiite amara mairigiriirie ngoigwa kuna thina wa farafara kuna maundu matawa kuna maundu maki tukeru tukerethi andu a ngoigwa ri ikundi kire thondeka ngoigwa nikio kirera ha mathina kuri ithui niguo twatu guthondeka thina twathondeka ri ni thina wa andu a ngoigwa no ti thina uria ithui tureciria ngoigwa ni naguo ni thina uria monete na makaiguithaniria mari ta andu a ngoigwa makarehe ugacereria kihoni exactly na riu undu uria tureka wa bata muno ri ni ati o mundu wothe ni kugia na si yake o haria ikaire ni kugia na si yake niguo thaithu tukahota o andu a ngoigwa twekara thi tuka priority matawa matirugamite mubango kunyora ithano nito mahinda atiriri atirathi ugekira kingi hau ungegoka gekiro hau andu acerie hangi farafara ingiri ite na tawari aguthi o haria tukite ingi agoka guthekera ya nduka mahana ati no wagithio muno ni karaja wa ndungu araja ni arerorera na gakenio ni ndereti no karaja kundu gwitwo nok haya mundu gerajira nguri uhoro wa uria wa Jango guteithiriria arutwo na basari tuge tiriri basari ire tigarite ni ya mieri eno ena uguo tuge dakora mubango uri riho wa basari ya mieri eno ena mundu gutithika na gutithika no thutha wa mwaka uyu president Oya ni atuhete promise na kauga ati githomo giko ki free uguo mbeca icio turahuthagira cia basari ri tuguvira no ndungi uri ni mukuga to ndaiga CDF ni yanyu ni muri wa mogwika no basari ko he mundu enda basari mieri eno tigarite tukunya gwika atiriri mwe iko mbere ya Thika ni urakoria ri kindu well kana ihate maundu ni bara kirime maingi muno uguo na ndinda hota gwikara Thika ora ikombe ari hana na reko ri kindu ni ri andu arika ngai akurathime muno na ugeithike mwiroreri uyu arauga ati ndakuwe no ni akenire muno ngora yake yakenire muno kuigua ati Jango ni wahotanire kuria Thika tondu niyo neiguite ngumo yaku na maundu maria wikaga ta mundu etagwo Njoka aranjira ngurie uhoro wa kiganjo kimucu utire farafara kwagia mbura kurithiekaga atia ni farafara kwanjika ni guteithiriria andu akundu guku agiko he kuru tuthondekete farafara ni kiganjo kimucu uguo bwana Njoka no nyende kumenya hau ni ha umenye kamenu ndimucokerie ngatho cia mwanya muno ni mwahaire kura na mukirangira na mukiga tigitwe hado gutigacokerwo kindu kia nomination na mukikura nyingi muno na juge tunapata muno na kiganjo kiganjo kimucu no Thika oyothe tunapata na inyi oguo ndauga aiko he farafara ira ndo matariega to ginya tweterera ati maundu ma thirikari aca ana turekita maundu maito na thirikari thanoka oguo tuninde cia thirikari no wega no kaundu kau kaiko ni kaundu karakunya akena kana urugari tuguka tukarikie tuteria maundu manene mo ngi muno wewe ku Njoka kimucu twira ni hahau urenda harorwo na muhecinia kuharora he mundu geto Nathaniel Gikonyo kuma Thika arari uhoro wa riri Thika Town ni kuri kiwanja kia muingi gitagwo Mama Ngina ni kirahurirwo ndari ni kigayane ni core ugiuga atia eke god very category kwa andu a Thika Mama Ngina ni handu ha kuhuruka na handu hau ti handu ha kuhurwo ndari kana kuganwo ni mundu hau ni handu ha kuhuruka na ndaigo ringi andu a Thika mundu wothe rutaga wira ndinabata nawe tuguka twarie tumenye haria mundu wothe agirwo ni gukorwo ari no kiwanja kia Mama Ngina ni gya kuhuruka itie kugayano Jume wagatua nyaga ati we niwe uranyoteirwo ni andu a Thika kwa hinda ria miaka ina na kindu maratuire moragia mundu tawe agokari akenyo ni horo ucio woga wa economic empowerment undu ucio no wamukenia muno
nauga ati maundu maria wikite thini wa Thika ni maundu maroneka mundu na maithori ni akumona Thika he kundu gwitagwo Kisii Estate farafara ya gwa power gutire matawa na micini ratu hura muno au ni turorerwo uducio hapa anaweka yani kuweta ya dina mfago very advanced deda nyumba yo Thika itali thitima ige thitima oguo kini kirikaniro ndahe Thika munyuguro thina Thika ni kuya thitima ndo Kisii ndino cio nyundiwe riu tutiari horo wa Kisii riu tukari horo wa Thika yothe Thika yothe kigia ando Kisii ni mekombiriria good ole twate oyo ni Gladys arenda kumenya acha oyo ndauge tereto arori horo wa riri nyumba cia kanju Thika ni kuri nyumba nyingi cia kanju cia county ni cia county na tuya tiriri nigaritie na His Excellency baba yao governor na no twathina mbere na kwaria maundu ma nyumba cia kanju igwaga under the county no ni ndi mutongoria wanyu ni ngogaria uria ndahota tondu nyumba cia kanju hari ndiri ni kundu kwa bata muno na ndacio maikara matari na mataheto nyumba icio ri kana matoto taito ya kundu kuu ri ni economic ni economy turaikarira mundu cio ngihe taito ri ekota wika maundu maingi muno na handu hau na nyumba no githeti cia county nyumba cia county turoiga atiriri okay taito ni kuheo turoiga atiriri unugo woni wakwa ni ndigoretwo ndi business kaida karaya muno gutiri thirikari hota wika biashara onemwe na thirikari twirago tukura biashara thirikari wirago ni control biashara na ku regulate biashara ore rahuru oguo ri kuigwa te kanju ina nyumba hana na hana ri kwa nyama nyumba icio ole sheri 50 years ago ona tha ici no gwe hana no ri cigo cengia moko ate ati utoka cia thirikari tuke cia ndukiu ni tugo ndakira tiriri kanju ina hinya wa kuga tiriri nyumba ici ri ni twenderia andu aya kiumbe niguo mahote guthii na mbere na gucithondeka au bugani matikagiri andu ni maenderio no witikie tiriri he mundu itakite nyumba ya miaka 50 ya oguo no kimwenderia ri ndungimwenderia ta mundu ta market rate agerio ni kwenderia na kabei kare rahota kugura na heo kagire andu no ruo ndure wiho ni atiriri oguo ndaiga ati thirikari ti biashara ndi biashara ingihura ri andu amangithikiri na maheo na manegero nyumba ici ri na manegero taito cia nyumba ici ri na maheo design ya iria megwika magothoreka nyumba ici ri andu ayo kumakora memeru mathiete muno oria kuga gutikare ho andu ake guka tiriri mundu wikarite nyumba eno ri ndagiriirwo gukorwo ati nyumba eno ni rathi kuheo mundu ungi hau turore muno na hau ni ndurugamirira mundu uturete nyumba iyo ni ne first priority yako ne ngiro nyumba iriku nyumba iyo ageni matingine ngiro nyumba na nyumba ni cia andu a Thika na aria maikarite ku thank you ni point na bata thank you nuracokerio gatho ni muturi wa Landless ati jango ni atwikireire farafara maram kuma Landless guthie Githima ucoka ukimugurira nduri riu athũkũmaga nayo ucio nĩguo wĩra wakwa wĩra wakwa njigĩrĩire wa economic empowerment rĩrĩa barabara yagĩa maramu kana barabara yagĩa ndaraca ya kaundu kau na ngwire kaundu kanini he barabara twekirire haria Githima he mwarimu athiaga gathiũrũrũka kilomita 10 agĩthiĩ thukuru anjĩrire o mũthenya nĩhonokagia mana matano nĩũndũ wa maguta mau na hũrire bũrĩu akĩnjĩra thutha wa mĩaka 3 ũkorwo akĩgũraga kari kangĩ ũguo nĩguo niĩ ndĩrenda ũguo nĩguo ũngenagia ũguo kabarabara kau kagĩa maramu ngeraga mũno na ngang'orota good tiga kũnegena we wĩ Naivasha nĩ gũgũcarĩria mũtongoria wanyu arauga nĩ aracumĩkĩra kuona mũtongoria wao haha akiuria ciuria uguo ndirakũria na no ngũgĩcaria atongoria kuma kũ mwena wa Naivasha Pastor Simon Waita Thika arenda na mbaĩ no handũ hoguo rĩ wĩna wabici kũrĩa Thika wabici nĩ ndĩtũrathondeka nĩ ndĩtũrarugamia wabici nĩ ndĩtũrenda gũkombora handũ no ultimately no tũgwaka wabici ya CDF ũguo andũ a Thika nĩtũkũgĩa na handũ permanent yũkaga haya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona ũngĩkũhĩngĩca mũno wage gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku kũrĩa Thika nĩ mwana wa mũingĩ nĩ mwana wa kĩgĩna kana nĩ ta kĩũgũ nĩ kĩndũ kĩngĩhĩngĩca kama
ndiraigirira hakuruta wira na ndathika ndimwe confidence gutiri kindu ona kimwe kingigisha tondu ndirahoya Ngai kuretera moyo we muhori biashara Jango biashara yaku ni kugiria hihi ukinyaniria maundu mathika acha tondu ona tene nituraina kindu to Jango Foundation ndirakiheaga thiku igiri o wiki uguo ringi no muthenya umwe kuongerera tutakuruta uguo biashara wa mbere umenye biashara ni uratuma na andu aya athika manjagure ta gukorwo uria ndoite biashara yakwa ni maramenya na thika nigumutwarithia na kuria biashara ini nituguraga maembe tukagura makadamia tukagura kashi tukagura mashugwa maria marakunyana andu athika bosho marigo uguo biashara ihari ya Jagore igithie hanini ona andu athika ni mathie hanini uguo turende thiguru niguo andu athika hande maembe biu uguo toto kumagura na toto kumomithia na kumatwara nja uguo no njugia tiriri hatigaka gucenjia kamubango kanini uguo ni kitikira ndarugamireire ni tugitara mundu na agaikarira uguo ni ndiriaga kuria gucera nuko atakugarura ndichama wa Jango na nuko atakugarura ciere na niko atakugarura ciere thegi muno guthomaga kia mundu urauga atiriri barabara iria ri ni kuma Kiganjo stage gwikuruka ogere kwa Magu nona kuma Kiganjo stage gwikuruka ati anga uthiite kwa Magu ni mwenye ndike kumenya muno no ho harenda nituko ina tondu riu icio tutorekete ri hena undu information iro makuria mashinani okabatite uguo ni ngwira muthuri ucio ni ngumira mundu uria kwaria nake Vero Mama Alvin Vero kana Mama Alvin ajira gugeithia ndagirika Vero ajira Ngai akurathime tondu hari omurutete hanene thegi Vero thegi muno ndabona takatuthome no ni ndaihu Kamau ira Jango atwire uria arenda na hawkers. Tunaomba tupewe masaa ya hawking hata kama ni kutoka saa 10. We are suffering. Na alituahidi atatuangalia. Mbona wasiache tuhangaike? I tell you Kamau, kama wanaweza achilia hawkers for the remaining few months, kila mtu atakuwa stable by January. Mahawkers dhika tunasafa. Ucio ni ndumwega hawkers nije odu nurehete rwari muno no ri uria kuri ni ati ye mushimanio wa mbere wetanitwo ni governor na jihatire gukorwo ndiko na njira gwika undu ugutuma hawkers ni thondeke undu na ke governor athondeke undu wake riu ndenda nene fagita mubango ucio na ni njirite governor tuke tuthondeke undu witagwo lasting solution ya hawking na hawkers uguo hawkers undu wanyu ni turathondeka no riu ni ndanyita na tikunita itaranyitite mbere ni ngugeria kuharakisha undu ucio niguo governor no hari ekunekera no kumurehe tugena mushimani tuthondeke undu uyu once and for all. Good. Bravo Jango kiadu tuneturenda title deeds woto teiria atia Ero kureherwo horo na na kimathikiriria niguo adoke mfucio na gono mwega na ni ndirarikana no ndogita hai noro na ngiuga ona mwathura nitukamenyera tweka horo wa kiaditu andu akiaditu ni turanyitana na ni tugucio horo cio atete cia kiaditu na tugwika aundu what is humanly possible kinya mugene maratathi he mundu wa guthikiriria na ni wa muhutia muno arauga ati hindi yo ngidathuranire mweri 8 no kuringana na uria wari mweri 17 dai komisia rocine agakorwa rainine reke tuki uguo tondu kindu kiratu na kiori reke tuki gutikiria siasa nyingi reke tukirie kiwa maendeleo na kama maendeleo turamenda hau niho mweri 17 mweri wa 10 ukira thaa 10 reke tukirie uhuru wa Kenyatta kura na nitukuona maciaro kana maundu meri na yumiritie gukutheka thigari ni irathumbura andu kunyitwo makainuka na mundu ucio ndahititie wakeri nikora yendeka kwajiririe na thigari kunyita andu matare na maheti mundu akima biashara-ini ciake akima wira-ini na ucoke ningi wari uhoro wa ikundi cieho cietheka cia mikora o mweri turathie kiria na riu ni icio nundu mwega muno
nituthiaga mucemanio wa security na tuthiaga mucemanio icio cia gwa ni mundu tagwo DCC na tuna DCC iri kuria Thika West na Thika East na maundu ma mena bata muno muranjira tondu undu niguo guthi ku present na menye gikundi kiria kiratagetwo muno tondu ona ithui ndigarie citu na no wandu na no tode kumarora tondu aiko we ni rakirura thake da citu kuna ndwenda kuria kiuria ri no undu wa gukorwo ati andu ni maranyitwa matari na mahitia undu ucio reke ndiumenye ndina ndigari very cooperative kuri Thika na tumanyitanagira muno na tumanyitwa mararekio na ngiri 3 ni undu ucio ntukurora ni tugucira undu ucio ni ngorora na nda wigua ikundi cia thondekete cia mikora ku cia kuhura icio ntukurina nigo ndikuo ni ndikuo atirere ndio turi andu akoigirira na we tondu mundu uramenya maundu maingire ni tondu turi kuraigwa national government ikurehe Thika na ni miene iriku nigetha tubange tene tondu tumigunda Thika ni tuoneki jiraga ndo Thika atirere mumenye Thika ni bedroom ya Nairobi tondu riu ri uyuka Nairobi ri urokogeire 6 lanes uguo ngari thatu ni kota gukinya Thika atire 1 minute grado ado Thika free ni tondu ni twagire na gavana na yake thikiriria ri tondu twari uhoro wa rate cia Thika na ndirake na muno tondu turacokirio rate cia cia 13 uguo mundu ina hotana kamugunda Thika ri oke agure na ihenya muno na twagwaka ndara thuburo ni kanju ego kaakite tutire maundu ma license all tira twari hato 13 ni ciracokirio oguo ni ndauga atiriri reke twaje tucokie miako Thika maundu ni kuruta wira tare kuma na yofi kinya Thika ngiuma Thika nginya na yofi jukana ndeka thate nego twana okyo tukona kabina kanini tukana ndeka thate oguo ndera ndo na yofi atiriri tingurisa ndio dakia ukaithika mwelekea mwake na mulikoragwo na yofi wira o tando ari agitha ihi oguo ri kaundu kauga economic credit ndina bata muno nako hari arui jamu ndo Thika hiyo ni turariria thaici na whatever we have to do itogwika na riu horo wa national government ni jaga muno tondu ona wathi identify kafara kau no karega wako kuko gitugatigiru maundu maria manene ni gwitwe namo national government yo kari ke kafara atamenya tukihudira no juge dina mufango wa national government dina mufango wa county na dina mufango ithuwe na CDF na adala meta sponsors mu makabimana dina shulege kwa kuria jango miwa kia berere kibo kiukete Kiambu kafa we ugwekata nigetha ndu atheka matikano ge kafaris nikio na kira kigavana kamaru ituge tiriri ni andu akathika marahira miaka 5 ndimarutire wira na tondu ona riria itarathuri turonde marutagira wira kaundu kau gakafa katikone kana Thika katikone kana Thika na daiga ni ndiho ni ndekuo kiwo kigete kaigwa kiro ni kaigwa Thika ya muthia Thika gwikaraga kabira nyingi gwikamba gwege koyo kwejaruo jethi baruya na kajiga kwe andu ingi muno wita mutongoria ungira aria maigwa ruthimi ruru atia juge trade gutire kindu kifata ta kuiguithania andu na gutire kindu kifata tathayo kila gya tumire Thika twage development ni undu wa atongoria kwa kuiguana na uguo andu makiguana ni undu wa bata muno tariwo no ngirora kuraia ni ndiraheirwo ni ndirahetwo kuma Mugikuyu Mujaruo Muikamba gutimuruta na hekura yake na andu acio marahire kura icio ciothe nire ni nduranagia nao wira athini ndari handu ndira kumenya wega gwega kabira riku ndirazoka ruta wira na ngakurura niki kingi ungihota gwika niguo uteithike hau ni no nduraga aiko we na ability twiwira nawe uguo kabira icio ciothe cithika twi hamwe na njithire wito kaduwe na githori niguo mundu wothe igwe kama wewe uko Thika kabila yeyote huko na kuuliza tena wacha tuangalie maendeleo ya Thika wakati wewe umeenda Igo kuna mkubwa wako wa huko kuna MP wa huko lakini hapa kwetu hapa tunakaa diko nyumbani kwako mimi nataka unisaidie wacha tupigie Uhuru kura kwa sababu kama tumempigia hiyo maendeleo tumesema hii ndio miaka yake 5 ya maendeleo atatupatia barabara maji atatupatia daraja atatupatia taa za barabara atatupatia hiyo maendeleo yote kama tunaitaka tumpatie hii miaka 5 ijayo
alafu tuseme tukimpatia hii miaka 5 wacha hata yeye tutaangalia, na wakati wa hiyo miaka 5 ikiisha mtaniuliza au mtaniambia. Kwa hivyo tarehe 17 mwezi wa 10 tuamke mapema na wengine tuwaambie diaspora yote ya Thika. Kiambu yote iko na almost 200,000 votes za diaspora. Nataka mnisaidie. Twende tuseme hizo 200,000 votes tusipeleka kwa kikapu ya Uhuru Kenyatta. Msaidieni na mkinisaidia hiyo mtajua Thika tuko mbele. Zagio. Lule ngomera kaudu kanini. Ate adaishi ya mutumia wajira atere. Aroni ya mwana wake uyo Jago TV ne. Ate todo mwana ucio egari cio Thika ya Jago. Ndio wa campaign ogena karajira ati mwana wake ni aregire guthie kirathi arauga ati ndio uyo niko Jango ndio maragetaga riu Jago no yorona niyo na marauga ni make na ni tondu wohoro ucio na ya muthia ni mundu rauga ati Thika Hawkers ni maita ma he mareto mukiriti na town na hao wa town sio wote wa Thika. Sisi tuko Mukireti, sisi ndio Hawkers original wa Thika. Huko ni kwa rehetu wadu Hawkers ndio mrali igi odu wa Hawker na juge uria wene narutaga wira na nyende tuire na ndandika no kwenda kumirogu kumura idano ndaiga rigi tigute mahinda riria twathi twa andu a Hawker twamera thii haha kiundu gia gwika muthenya umwe kana mathaa meri ndungihota gusolve undu wa mundu na ithaa rimwe niguo undu ucio reke tuikarire thi nike tuthondeke rimwe na uthire fiu na wagire fiu oko kwiho kwa tari wa Thika ri reke tumenye kwao niku na tumwa identify utu wa Thika na nini ituthe hivi ndithorera kura yaku toneka ni Thika nogo ndigo tuwika Hawkers mundu wothe urenda kuheo kiwanja Thika kana kaundu Thika kana njira Thika ri agoka nyitite kura ugu okoroti ya Thika sorry ndongikara Thika rutage wira ku nori tarire andu Hawkers ya Thika ndi muthaitha ringi riu tutikabe kurehe maundu maingi twambe to make sure Uhuru wa Kenyatta ni ingira giti rori yakwa truck na dina double cabin sio the brother Jubilee waigo wina kahinda ingira kirori-ini ya kirathi every day na turathi riu turamba tuko tuthiroki Kiambu yothe tuthithia andu othe na andu mamenye mweri 17 ni kahinde meruka ona tuma hau umuthi ronyo ethiite mwena uria wa Machakos nikwirathi gwika campaign na twari kioguo tuguthi Machakos ona twari Kiambu wega tuguthi kuria guo turigariti naguo tuguthi Machakos tuguthi Nairobi tuke Nyandarua tuke Murang'a kuria guothe Ngai gutuhotithia tukinya mweri 17 ni uthie kitoko tukiarire turenda kura milioni 10 reke ngurikanie nicio turenda ukira ukaruta wira Zagio Jango no ndegwe tarege etiro ria muthia Zagio bara kama ndegeraga muno radio ria mwijite guku mucio tuginota kabisa ona hari kigo wathomithia kana ndikagumita thimo kunora ithanwa kigota mahinda ego nego icio ni ciugo cia Patrick Wainaina Jango mubuge wa kuria Thika town niria kinyi ithaa ria thaingire turaririria uhoro wigie uria nguthira mbeca nini kwegera na muciĩ kwegera na wako na tuguteithĩrĩrio nderetinĩ ĩyo nĩ Anthony Mũrĩithi no nĩ thutha wa Riri Saimo gũtũinĩra na tumenyane nake makĩria niĩ ndithiĩte titagũkũ kuma guo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gĩkeno kĩrĩ o ngoro